Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Rigathĩ wa Gachagua nĩ aratangathire atĩrĩrĩ, nĩ egũthiĩ gũcera kũrĩa America for 2 good months. Guys, kwĩna itanya rĩho rĩa kũ block Rigathĩ wa Gachagua ndagathiĩ America. Kwĩna itanya rĩho rĩa kuoya kana regime ĩno yoe passport yake, ĩ hold passport ya Rigathĩ wa Gachagua ĩgetha ndagathiĩ America. Nĩkĩ marenda hold passport ya Rigathĩ wa Gachagua? Nĩkĩ matarenda Rigathĩ wa Gachagua athiĩ America? Ririkana icera rĩrĩ rĩa Rigathĩ wa Gachagua to icera oro ũguo America, aca, nĩ icera political. Ndathiĩ kũrĩa e visit oro ũguo, aca, icera rĩake nĩ political tondũ araugire atĩa, arathiĩ gwetha andũ arĩa mekũmũteithĩrĩria kwĩko nĩ kũmũ finance na kũrehe andũ hamwe a nyũmba na akenya hamwe kũrĩa. Now, these are things are, ladies and gentlemen. Thĩinĩ wa mĩrũngano ĩno yarĩ kuo day 25, nĩ muonire Gen Z nĩyo yabangĩte no blame yothe nginya parliament magĩũka makĩambia kuga Rigathĩ wa Gachagua is behind it. You also it. Now, they want to use mĩrũngano ĩyo moke rĩu ma create narrative kana ma create ũndũ wa kũrigĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua ndakanathiĩ kũrĩa US. Marenda moke ma create ũndũ through mĩrũrũngano ĩyo, moke marenda gũ create allegations, allegations icio ciuane tarĩ ũma ĩgetha marigĩrĩrie Rigathĩ wa Gachagua gũthiĩ US. Remember, kwĩna maũndũ mekĩkĩte o hau thutha na hingo ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua egũthiĩ kũrĩa US, must go no akorwo agĩ feel ndarĩ safe. Nĩkĩ? Ririkana kwĩna hingo this regime yekĩranĩire ngirimiti na US, no mũririkana hau mbere hingo ya Biden. Trump oka, must go agĩthiĩ agĩtinia ngirimiti icio ciothe mekĩranĩire na America kana US, na ngirimiti icio kana agĩthiĩ akĩheria ngirimiti icio na agĩcoka agĩthiĩ agĩkĩra ngirimiti ingĩ na China. Okay, so hingo ĩrĩa mara feel atĩ Gachagua nĩ arathiĩ kũrĩa America, they don't feel safe. Nĩkĩ? Because must go nĩ atumire ũthũ na US, and now that US nĩyo Rigathĩ wa Gachagua arathiĩ kũ make ũrata nayo, so he don't feel safe hingo ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua arathiĩ kũrĩa America. Remember, Rigathĩ wa Gachagua ndathiĩ kuo thikũ 2, athiĩ kuo 2 good months. So for 2 good months he can do a lot ekũrĩa thĩinĩ wa America. He can meet a lot of people. Arathiĩ gwetha support kuma kwĩ andũ kũrĩa America, na agĩetha support ĩno nĩyo ũrona rĩu regime ĩno na must go matekwenda, because already nĩ matinirie ties na magĩkĩra o enyewe magĩkĩra enmity na America, and now this America nĩ Rigathĩ wa Gachagua arathiĩ gwetha ũrata nayo, so they don't feel safe. So nĩkĩo kũratuĩka atĩrĩrĩ, they want to come up with allegations iria cigũtũma Rigathĩ wa Gachagua ndagathiĩ America. They want to come out with allegations iria cigũtũma mahold passport ya Rigathĩ wa Gachagua ya gũthiĩ ĩgetha ndagathiĩ kũrĩa America. But will they be able? Kĩo kĩo kĩrĩa ndĩroria, will they be able? Matienda Rigathĩ wa Gachagua ningĩ a create arata na matienda Rigathĩ wa Gachagua ethe financiers kana financiers arĩa mekũmũteithĩrĩria thĩinĩ wa campaign ĩno ya 20 ya mwaka wa 2027, because they don't know who is me, he, who is meeting. Matiramenya, but of course no nginya ekũmeet andũ very powerful kũrĩa US. Ririkana hingo ĩyo must go atĩ nĩ agreement na USA. USA nĩ maririe na makiuga matikenetio nĩ must go, and that's the, I think that's the big kana kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno maraigua. Mategũkena nĩ kuona Rigathi wa Gachagua nĩ egũthiĩ kũrĩa US for 2 good months, and it's a political, nĩ political kana nĩ icera political. Now hena ũndũ Wahome Thuku augĩte, na ngwenda tũrore Wahome Thuku ũrĩa augĩte ũhoro wa Rigathi wa Gachagua gũthiĩ kũrĩa America, kana icera rĩa Rigathi wa Gachagua gũthiĩ kũrĩa America, tondũ andũ nĩ marutĩte mawoni tofauti. Nĩ ngwenda tũrore wakiri Wahome Thuku ũrĩa augĩte ũhoro wa icera rĩa Rigathi wa Gachagua, na ũrĩa hihi na gĩtũmi kĩrĩa hihi kĩngĩ kĩratũma mone no marehe allegations igetha matũme Rigathi wa Gachagua ndagathiĩ America. Augĩte ũũ: "The DCI is not investigating Rigathi Gachagua, EGH. The DCI is not investigating Rigathi Gachagua over the Wednesday events. He is not even a person of interest." Mauga Rigathi wa Gachagua is not even a person of interest. Nĩkĩ, by the way? Nĩ ũndũ wa kĩrĩa mĩrũngano yokire 25th, mĩrũngano ĩyo no yothe yathondekirwo nĩ Gen Z. Gen Z are leaderless, they are matina leader. Nyamũ ĩno yothe yabangirwo gũkũ internet-inĩ. Rigathi wa Gachagua was nowhere to be seen hingo mĩrũngano ĩno yathiaga na mbere, so he is not person of interest. No nĩ kĩrũ marenda kũmũrehe igũi ũhoro ũrĩa rĩu ũrĩa Wahome Thuku augĩte. "They know there is nothing to investigate him on. They are also reading about the ongoing investigation in the media. The investigation is only being done by the two South Nyanza bloggers with fairly bulky but empty heads under Raymond Omolo payroll." Ũcio nĩ Wahome Thuku augĩte ũguo. "But there is a bigger interest, bigger than the maandamano and bigger than the DCI. It's Rigathi Gachagua passport." Nĩ maigua. "If the administration can find a way of stealing that passport, the foaming about investigation will just die." Keigwei ũhoro. "See, Ruto and his brigade never imagined that impeached Gachagua will get a level of heading to the USA for a month-long political pilgrimage. An impeached Gachagua was supposed to stick to Wamunyoro village, nursing his wounds, weeding his apple garden, feeding goats, and trimming his life fence. An impeached Gachagua was not expected to turn to this, to be rallying Narok, Meru, Kamba Coast, Kisii on one-term clarion call, leave alone visiting the United States to spread the gospel." Afu Wahome Thuku akauga atĩrĩrĩ, what to do? Get his passport. Rĩu nĩguo thirikari rĩu Wahome Thuku arauga atĩ what to do now? Get his passport. How? Steal it. How will they steal it, by the way? Well, that's not possible. It's always kept by Pastor Dorcas together with his food and water. So how? Answer: cook up an allegation. Maigua, cook allegation. Have Wetangula allocate 4 hours to debate Gachagua in parliament, even if we sound like broken records, just to make it an issue." Nĩ maigua na ũhoro by the way nĩ hingo nĩ mĩrũngano yokire. "Then boom, have a case against him. And the first application as coordination for bail is to deposit his passport in court. Game shot." Ũyũ ũyũ kana ĩyo nĩyo mĩbango. No rĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra. I'm trying to figure moya passport ya Rigathi wa Gachagua mahota kũmĩoya. I'm trying to figure out what will happen, because the moment they take it, Gachagua nĩguo ekwaria mũno. Remember, the moment Gachagua egũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ningĩ mena headache nene mũno. So onake must go nĩ abirie atĩrĩrĩ, from my point of view, nĩ kwenda ka break ka mũndũ ũyũ, tondũ nĩ aririe mũno mĩeri 2. No mahote gũkorwo rĩrĩ mokĩte makarĩria andũ kana makauga ta ma soften andũ Rigathi wa Gachagua atarĩ ho, tondũ aramagũtha bom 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 hingo ciothe. Tondũ kũrĩa Narok athiĩ athire kũhithũria mĩgũnda ĩrĩa ĩbangĩte kũiywo. You saw it. Na arĩ na karatathi, by the way, evidence, anabeba evidence kwa karatasi Rigathi wa Gachagua. So I think now they feel now they need break. What if they hold passport ya Rigathi wa Gachagua? He will talk more. What if they hold it? They make him more popular. He will speak more and more and more. So ono enyewe nĩ atukanĩirwo. Do we take it? What if we don't take it? He will speak more if we hold him here. He will even expose us more if we hold him here. So what do we do? Athiĩ ningĩ kũrĩa arathiĩ rĩrĩ nĩ ndatinirie ties niĩ na America. So what next? Onao enyewe, from my point of view, they are confused. Anyway, gũkũ nĩ Gwaiki Podcast. It is what it is. Ũguo nĩguo gũikarĩte. Mawoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you. Ngai matu-inĩ amũrathime.